Gatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Kare Nyamu ni atuma andu marie muno guku gwa social media thutha wa mbica agikorwo agikira fans ni makorwo magitinukana na kuri arĩa metĩkĩrania na mbica ĩyo na caption Kare Nyamu akorwo agikira angĩ makĩmwĩra mbica ĩyo ndĩagĩrĩire na agĩrĩire gũkorwo akĩmĩegutia kaimana. Mbica ĩyo Kare Nyamu acia ni akorwo akĩmĩandĩkĩra caption ĩrĩa atuma arumĩrĩri ake makĩrute mawoni ngũrani ngũrani thĩinĩ wa comment section. Some of the fans ni makorwo magĩtĩkĩrania na Kare Nyamu makĩmwĩra na haki ya gũkorwo agĩkenerera mbica ĩyo, angĩ makĩmwĩra atĩ mbica ĩyo ndĩagĩrĩire na nĩ aragithia mũndũ ũcio ũrĩ mbica-inĩ ĩyo kĩene na nĩ mũndũ mũnene wagĩrĩire gũkorwo akĩheo itĩo. Mbica ĩrĩa Kare Nyamu akorwo agĩcia nĩ weno ya former CS wa ũgitĩri wa thĩinĩ na anagĩkorwo arĩ minister wa gĩthomo ũgwĩtwo Fred Matiang'i, ũrĩa mũthenya ũmũthĩ akwagĩrĩire gũkinya kũrĩa kwa DCI nĩguo akorwo akĩandĩka statement ĩgiĩ maũndũ marĩa magĩkorirwo makĩhanĩka mũciĩ gwake kũrĩa Karen na maũndũ arakĩrĩkana agĩkorirwo agĩkuruhanio namo hĩndĩ ya ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. Na kũringana na caption ĩrĩa Kare Nyamu akĩandĩka, nĩonekana gũkenerera mũno maũndũ marĩa Fred Matiang'i arahĩtũkĩra na arũmĩrĩri ake thĩinĩ wa comment section makorwo makĩmwĩra atĩ ndagĩrĩire gũkorwo agĩkenerera maũritũ ma Matiang'i nao tondũ nĩakorirwo akĩrehe maũgarũrũku rĩrĩa arĩ minister wa gĩthomo. Na angĩ makiuga atĩ Kare Nyamu ena haki ya gũgĩkorwo agĩkenerera maũndũ macio tondũ rĩrĩa Fred Matiang'i akĩrĩ minister wa ũgitĩri nĩagĩkorirwo akĩagagia atongoria ta President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe. Tushamanie na wa next one.